Ciĩko cia ekinaĩ kwagagia mũingĩ wa Bahati Naikuru ikoretwo igĩakĩrĩria ũgwakĩa ona thengia ya aikari gũkorwo magĩkaĩra honge cia ũgitĩri imahe ũgitĩri. He imwana ikoretwo igĩthumbũra andũ na ngĩciria arĩa mamnyitire ũyũ nĩ pati ya imwana icio ikoretwo ikĩgutha andũ thimũ na tũmaũndũ ta tũu twa gũthũkia ũgitĩri area-inĩ ĩno. Nĩ tũrahũrwo mũthenya tũgatunywo indo citũ especially waikũrũka haha bara wacuka ngari wakorwo wĩ mũtumia wonwo wĩna kĩbeti kĩu gĩaku andũ maroka na nduthi magagũtunya. Komanda wa borithi mwena ũyũ Mwangi Ng'ang'a oretie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na borithi na kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. O nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũmundio mwaki agĩkũĩrwo gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ. Koguo twĩna ihoya mũno kuma kũrĩ andũ a nduthi na society in general mangĩkorwo na information ĩrĩa ĩngĩtũteithia kũnyita tũmwana tũtũ tondũ nĩ tũratũthumbũra. Kumana na gĩcanjama gĩkĩ, komanda wa borithi arutĩire mũkana nyanake iria irehithania nduthi-inĩ na gũtabania waganu akiuga thirikari ndĩkũgũagũa kũmatacũkĩria makinya marũrũ. Mwena witũ tũbangĩte operation na tũkagĩa na meeting tũretete andũ a nduthi turamera makorwo me part ya operation itũ tondũ mostly nduthi nĩ irahũthĩka mũno na maũndũ ma gũthũkia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.